Hũgũrũrũ-inĩ cia ruui rwa Chania kaunti-inĩ ya Murang'a, andũ a itũra rĩa Kĩrwara magĩcaria mĩĩrĩ ya ciana igiri iria iratheririo nĩ maai. Koguo ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ kuona karwathio ũguo atiga nyina ũguo tũhũ mũtheri. Kurerĩkana atĩ Mercy Muthoni na Caroline Nyandia arĩa mararĩ arutwo a kĩrathi kĩa 7 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kiguu marathiaga gwetha aciari ao na nĩguo maheo ciringi 250 iria maraingatĩirwo. Riboti yakwa ĩrangorire nĩguo cironekana no ciana cironekana mathamathi na cara kuma hau nĩ kuoya ikinya rĩa gũkana gũkũ gwĩkĩra ũira tũroka nguo. Ndirenda mwana wakwa agĩthoma ndikare nake ndikare nake mũciĩ, so niĩ no gũcoka ndacokire mũciĩ tondũ ona ikinya rĩrĩ moete rĩa gũthomithia ciana njuma mamathomithagia nĩgetha megwatĩre mbeca tondũ mathiaga na nguo cia mũciĩ. Matingĩenda thirikari ĩgĩtuĩka tene nĩ kuona ka uniform gũkũ bara. Mũrutwo ũngĩ ũmwe ũrĩa ũrahonokire gĩkuũ ciarera nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ, ona gũtuĩka mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ nĩoigĩte atĩ we ndarĩ mũrutwo araingatĩte nĩ ũndũ wa mbeca. Niliwafukuzia birth certificate. Sio hapana. Hiyo ni hadithi nasikia. Na itũra-inĩ rĩa Karura mwena wa Kĩambere Embu, andũ a nyũmba ithatu matigĩtwo magĩcakaya ikuũ cia ciana ithatu cia gatagatĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 4 na mĩaka 5 thutha wao gũkuo nĩ kiguu. Walituambia walikuta maji na wakaamua kuvuka na alafu wakashikana mikono wakaanza kuvuka, lakini wakati walikuwa wakivuka walitumbukia wakiwa wameshikana mikono. Sikia uchungu kawaita kama mzazi, maana haikuwa kupenda kwangu na huyo ni mtoto wangu nilikuwa nampenda sana. Na ronje route ni permanent ni ruka rugisha na manjira kwa urambura. Ni karonje kanini kagisha manjira kwa urambura. Na tarua nongethi utina mai. Ni marathirire na makina vitoka. Ciana ingĩ igĩrĩ cia kĩrathi gĩa gatatũ na arĩa mararĩ hamwe makiuma thukuru mathaa-inĩ ma thaa 9 nao marahonokire gĩkuũ thutha wa gwĩtiria makũmbĩ ma kĩguũ kĩu. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.